ati Mũmbunge wa gĩcigo kĩa mbere nĩ Geoffrey Rũkũ nĩ agĩtetetie maumĩrĩra ma mathako na marĩa maragĩkorirwo magĩtabanio ma macukuru marĩa marigĩrĩirie mbere, akiuga atĩ nĩ kũrarĩ na mũthutũkanio harĩ ũheani wa namba kũrĩ macukuru maya. Atabania a mathako maya maugĩte atĩ mũthutũkanio ũyũ ũrakiumanire na kwaga kana gũkorwo na ũnyihu wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathako maya o ũndũ ũmwe na macukuru matiganĩte mothe ikereka-inĩ rĩa kaunti. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩrio nĩ mwandĩki T Mubi wa Munyiri. Anyiti itemi gĩcigo-inĩ kĩa mbere kaunti ya Embu nĩ macakaĩte mũthutũkanio ũrĩa ũrakorirwo ũkĩyumĩria hĩndĩ ya mathako ma macukuru na kĩrĩa marekũĩra nĩ mũbango ũrarĩ ho wa kuma arutwo amwe kanya ga kũnyita itemi mĩthako-inĩ ĩno. Mũmbunge wa mbere ya Rũgongo Geoffrey Rũkũ augĩte ũthutũkanio ũyũ wa kũhe kanya timu imwe thake nĩguo ũracũngĩrĩirie cukuru imwe kwaga kwandĩkithia maumĩrĩra mega ma mathako ma mũbira. I know the lower side of Embu County, that is Bere Zone, is only number ones which have been considered in the sports. But to adina kore goro Embu marao kaga na timu igire number 1 na number 2. Sukuru yetu na goko igioka igitwara 1 peke yake, number 2 ikira gutwaro. And that disadvantaged the performance of the schools in the sport activities. So I ask those who concerned, please let this not be repeated the next time. Let the standards or the qualifications or the requirement cut across. Arimũ macukuru marĩa marigicĩirie mbere matarĩirie arutwo cukuru imwe nĩo tumahetwo mweke wa mbere wa kũhĩtahĩtanĩra mĩeke ikereka-inĩ rĩa kaunti. Mathiĩte na mbere kuga tabania mĩthako ĩno maregwatia kwaga kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrũgamĩrĩra cukuru ciothe. Mwena-inĩ wake mwandĩki wa KUPPET Moyo Jacob Karura augĩte arutwo othe mabatiĩ kũheo mĩeke mĩigananu hĩndĩ ya mathako ta maya. We are saying as KUPPET, we want uniformity, we want equality, and we want all teams from all the sub-counties to be either 1 or 2. If we decide one team to come for the county games, let it be 1 from every sub-county. Sub-counties getting favours. So we want uniformity so that we can go and we move as one. If the county so decides that all sub-counties take one team, then it will be okay. Kia uruma wa masukuru ma sekondari ya Embu kugerera mwandĩki wa Elijah Kiarie ateteire tabania ya na kuga wagi wa kĩgĩna kĩiganu nikio gĩtũmi kĩrĩa kĩramatwarĩrĩirie gũtua matua maya. Upungufu wa fedha. Tulikaa chini kama wale viongozi wanasimamia Embu, tunasema the topmost decision making organ ya kesha ambao wanatufund. Sub-county ambazo umemention wakasema wakati huu hawana yule uwezo wa kuweka timu mbili katika county games. Na tukasema watu waende kwa sababu kuangalia resources. Timu mbili ni sawa, kuweza moja ni sawa. Kwa hivyo sio timu imetoka kwa wa viongozi wa county. Waangalie fees vile inalipwa, wanaweza kusaidia kivipi. Kwa hivyo sio ile ubaguzi. Hapana, watu waliambiwa angalie uwezo wao unafika wapi. Moja ni sub-county ambayo imeanza mwaka huu. Haina shule nyingi kubwa. Kwa hivyo kwa pati ile mzigo haitaweza. Na pia Hadi-inĩ ha Mũthingi TV, ZitaongeZwa wa Munyiri.